Yo, there's a boy. Waithaka wa Jane agĩrĩirwo kũinĩra mũgithi nĩ wĩiguaga nĩ mũgithi wakĩinĩrwo. Ti mawoni makwa no nĩ andũ makĩrekererie ndũmĩrĩri yao harĩa mtandao-inĩ. Nĩ ngĩrauga atĩrĩrĩ, halafu usikie wakisema Mlima Men are not romantic. Nĩ mũgithi Waithaka wa Jane agũkĩgũithia latest ũrĩa ũragĩkirie atĩa, ũragĩconnectithia andũ wega mũno. Agĩcoka akĩrekia video harĩa mwena wa Kirumba, andũ magĩkiuga harĩa, for Jane you has come true. It has come true. If couple goal is a person, agĩkĩmĩra Bluetooth connected successfully, agĩkamwĩra maũndũ nĩ pole pole, agĩtheka harĩa. John akauga atĩrĩrĩ, the eyes have it. Nĩ arĩa marakĩrĩ na wa Kirumba harĩa after mũgithi nĩ wakĩmenya. Terry akauga atĩrĩrĩ, some to tag me ile day atakuwa na mũgithi around Thika Road. Niende napenda song zake sana sana. Nĩ andũ makĩrekereria ndũmĩrĩri na thutha wa mũgithi wake harĩa ũguo. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Comment ĩno ũtuĩke wa gũshare.